Mwathani arogocwo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Eroreri akwa, nĩ njũĩ Mwathani nĩamũigĩte muoyo mwĩ harĩa hothe mũrĩ, na mũrĩ na thayũ na kĩĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ndĩ na ma na wĩtĩkio atĩ mũtitete, nĩ tondũ Ngai nĩakoretwo arĩ mwena-inĩ wanyu. Marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri John, na nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩu ningĩ ona gwata makĩria ya maũndũ mothe kĩheo kĩa ũhonokio. Ngai nĩakoretwo arĩ mwega na nĩakoretwo arĩ ũteithio wa ngoro na mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia kĩa ũmũthĩ, na nĩgetha tuone kiugo kĩa Ngai, tuone ũrĩa Mwathani arenda gũtwĩra na ũrĩa arenda gũtwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũrĩ arathime nĩ gũkorwo Ngai nĩatũigĩte muoyo. Ũũ nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na mũbango Ngai arĩ naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega gũikara ta wendo wa Mwathani, na nĩgetha mahinda marĩa Mwathani arĩũka kũgĩra kanitha wake, ithuĩ tũrĩ ithuothe tũkorwo twĩharĩirie na twĩigĩte wega nĩ tondũ wa gũcoka kwa Mwathani. Ndĩrenda tuone kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nakĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ muoyo kana life. Nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ, na gĩthũngũ kĩrauga atĩ 3 facts about life we should know. Maũndũ matatũ megiĩ muoyo kana megiĩ mũtũrĩre marĩa tũbatiĩ kũmenya. Maũndũ matatũ, 3 facts about life we should know. We ũbataire kũmenya na niĩ bataire kũmenya, na nĩgetha tũhote gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twarĩkia gũtũũra matukũ maitũ gũkũ mũhuro wa riũa, tũgathiĩ harĩa Mwathani atũharĩrĩirie na harĩa athondekete nĩ tondũ witũ. Ũndũ wa mbere wĩgiĩ mũtũrĩre nĩ atĩrĩrĩ, life on earth is a test. Life on earth is a test. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 na kamũraini ka 2, akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, count it all joy my brethren when you meet various trials, for you know that the testing of your faith produces steadfastness. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arauga atĩrĩrĩ, count it all joy my brethren when you meet various trials, for you know that the testing, the word here is testing. Ũũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ tũtũraga gũkũ mũhuro wa riũa, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ mũtũrĩre ũihũrĩtwo nĩ kĩgeranio. Testing nĩ kuga nĩ kĩgeranio. Koguo we wĩ kĩgeranio-inĩ na niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ, na ũrĩa ũngĩ wothe mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ kĩgeranio-inĩ. Na nĩ ũndũ ũcio the point here is, kana nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ, kana nĩ ũkũfail, kana nĩ ũkũgwa kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. God continually tests people's character, faith, obedience, love, integrity and loyalty. Mahinda-inĩ marĩ mothe rĩ, gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, Ngai nĩaikaraga akĩgeragia andũ ũhoro wĩgiĩ character. Character nĩ mũtugo, mũtugo waku na mũtugo wakwa na mũtugo wa ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ mũndũ nĩ character. Mũndũ nĩ character, we wĩ mũndũ wa mũtugo ũhana atĩa. Koguo character yaku rĩ, no nginyagia ĩikarage hĩndĩ ciothe ĩkĩgeragio. Ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩ Ngai aikaraga akĩgeragia mũndũ rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio, the faith, kana your faith. Ngai nĩageragia wĩtĩkio waku, wĩtĩkĩtie Ngai kiwango kĩigana atĩa. Ngai nĩageragia andũ ũhoro wĩgiĩ obedience. Ũũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wathĩki wao, wathĩki waku rĩ ũhana atĩa. Ngai nĩaikaraga akĩgeragia andũ ũhoro wĩgiĩ wendo, because God is about love. Na nĩ ũndũ ũcio andũ arĩa othe metanĩtio na Ngai no nginyagia magĩe na wendo kana mahanane na Ngai ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendo. How do you relate with other people? Arĩa mũikaranagia nao, arĩa mũrutithanagia wĩra nao, arĩa mũcirikaga nao kanitha-inĩ, ũhoro wĩgiĩ wendo rĩ waku rĩ, no nginya Ngai
aikaraga hĩndĩ ciothe akĩũtestaga. Ngai no nginya atest kĩndũ gĩtagwo integrity and also loyalty. Loyalty ũtũhotete gũtuĩka loyal atĩa kũrĩ Ngai, tũtuĩkĩte loyal atĩa kũrĩ athamaki, tũtuĩkĩte loyal atĩa kũrĩ atongoria, ona nginya kũrĩ kanitha kũrĩa tũcirikaga. Koguo maũndũ maya mothe no nginya Ngai amatest. Koguo mũtũrĩre ũyũ rĩ ũihũrĩtwo nĩ kĩgeranio. We mũrũ wa ithe witũ no nginya ũgerio, mwarĩ wa ithe witũ no nginya ũgerio. You have to be tested, na warĩkia gũtuĩka tested wonekane kana nĩ ũkũhĩtũka kana nĩ ũkũgũa kĩgeranio gĩkĩ. So life on earth is a test. This is something that each and every one of us should know. Ũyũ nĩ ũndũ o ũmwe witũ no nginyagia amenye that life on earth is a test. God tested Abraham to offer his son. Ngai akĩgeria mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa amwĩtire nĩgetha amũtungate. Arĩkia agũka Ibrahimu arĩkia kũrespond to the calling, Ngai akĩmũhe mwana ta ũrĩa amwĩrĩire, mwana ũgwĩtwo Isaac. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũmũhe mwana ũyũ rĩ, Ngai agĩcoka agĩtonya Ibrahimu kĩgeranio-inĩ, kana Ibrahimu rĩ no ahote kũmũnengera kana no ahote kũmwathĩkĩra ũhoro wĩgiĩ kũmũnengera mwana ũrĩa Ngai amũheire. Na maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, Ibrahimu rĩ akĩhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa Ngai amũtwarire thĩinĩ wakĩo. God tested Jacob when he had to work extra years to earn leisure as his wife. Ngai akĩgeria mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũhũthĩra Jakubu, kana Ngai nĩendaga kũrutithania wĩra na Jakubu. Na nĩ ũndũ ũcio no nginyagia angĩamũgeririe kĩgeranio-inĩ na nĩgetha onekana nĩ mũndũ angĩhota kwĩhoka igũrũ rĩgiĩ wĩra ũrĩa Ngai arenda kũmũhe. Na nĩ ũndũ ũcio Ibrahimu kana mũndũ ũgwĩtwo Jacob no nginyagia angĩagerire kĩgeranio-inĩ gĩa kũruta wĩra makĩria nĩgetha egwatĩre mũtumia wake ũyũ wetagwo Rachel, na ke mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩhĩtũka kĩgeranio kĩu. Ndiramenya mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ kana we kĩgeranio kĩrĩa ũgeragĩrio nĩ ũhĩtũkĩte, kana kĩgeranio kĩrĩa ũgeragĩrio we nĩ kũgũa ũgũaga. Na nĩ ũndũ ũcio haha nĩ haku wĩcũranie na haha nĩ hakwa na niĩ ndĩcũranie. Mũndũ ũgwĩtwo Adam and Eve failed their test in the Garden of Eden. Mũndũ ũgwĩtwo Adam na Hawa hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni makĩgererio thĩinĩ wa kĩgeranio, no maandĩko ma Ngai matwĩraga aya nĩ magũire kĩgeranio kĩao. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ marĩkia kũgũa kĩgeranio, mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩao ũgĩtuĩka wa gũthũka. David failed his test from God on several occasions. Mũthamaki ũgwĩtwo Daudi nake nĩ agũire igeranio maita maingĩ iria Ngai amũhĩtũkĩirie. The Bible also gives us many examples of people who passed a great test. Bibilia nĩ tũheaga ũhoro wa andũ aingĩ arĩa mahĩtũkire igeranio ona angĩ magũire igeranio. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph nĩ ahĩtũkire kĩgeranio hĩndĩ ĩrĩa anyitire na akĩendio kũndũ gwĩtwo Egypt, na nĩ ũndũ ũcio akĩhĩtũka kĩgeranio. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth nĩ ahĩtũkire kĩgeranio. Mũndũ ũgwĩtwo Esther and Daniel nĩ mahĩtũkire kĩgeranio. Na ndiĩ we mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, kana nĩ ũramenya kana nĩ ũrataũkwo atĩ mũtũrĩre ũyũ ũihũrĩtwo nĩ kĩgeranio na no nginyagia ũgerio. Character is both developed and revealed by test. Ũhoro wĩgiĩ character nĩyo twĩta mũtugo, ĩtuĩkaga developed nĩ gũkũra na ĩgatuĩka ya kwĩyonania nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩgeranio. Nĩ ũndũ ũcio mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani rĩ, mahinda marĩa twagerera thĩinĩ wa moritũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu nĩ ĩraria ĩkauga atĩ moritũ nĩ macĩpaga character itũ na makamĩruta either ĩ njega kana either ĩkauma ĩrĩ njũru. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, character is both developed and revealed by test. God constantly watches your response to people's problem. Ngai nĩ aikaraga hĩndĩ ciothe agĩgũcũthagĩrĩria ũrĩa we ũkwĩ respond
kuri mathina ma andu kwi hindi imwe andu mathinikaga na Ngai agakureherera mundu wina moritũ Ngai agakureherera mundu wina thina maitho-ini maku no kindu kiria Ngai arenda gukuhitukiria kigeranio nigetha onawe respond atia hindi ĩrĩa wareherwo andu mena thina ni gutheka uthekaga ni gukenerera ukenagirira mahindi ĩrĩa andu aria angi me minyamariko-ini na ni undu ucio ri haha ukoragwo wi kigeranio-ini kuri andu marehagwo wi haria uri wira-ini waku ona mĩciĩ-ini ona society-ini ona makanitha-ini maria turi ni kuri hindi turehagirwo andu mahinyĩrĩrĩkĩte andu mena thina andu mabataire guteithio no ni atiriri ni wega umenye na utaukwo Ngai akoragwo akuigĩte kigeranio-ini nigetha one ukurespond na njĩra ihana atia koguo Ngai nĩ aikaraga hindi ciothe akĩkũrũthagĩrĩria uria ukurespond iguru ria mathina maria mena andu aria Ngai ekurehe uthio-ini waku kana mbere-ini yaku. So God constantly watches your response to people's problem, success, conflict, illness and disappointment. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ maũndũ maya mothe mathĩna ma andũ ũhotani wa andũ success ya andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ magacĩra rĩ we ũrespondaga atĩa nĩ kũigua wĩiguaga ũru nĩ kwambĩrĩria wambagĩrĩria kũmethera kĩrĩi nĩ atĩa ũbihevaga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mambarario nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ nĩgetha Ngai one ũkwĩbehave na ũkũrespond na njĩra ĩhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mena conflict rĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ ya andũ arĩa angĩ ĩna mathĩna ĩna conflict rĩ we wĩbihevaga atĩa nĩ gũkena ũkenaga nĩ kũrũhia ũrũhagia nĩ kwanjia kũmacambia nĩ kwambia kũmarĩrĩria no nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũrata wa Mwathani atĩ ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marwara rĩ we wĩbihevaga atĩa nĩ gũkena ũkenaga kana ũkoragwo ho nĩgetha ũmateithie ũrũgame mwanya-inĩ kĩu nĩ kĩgeranio hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa disappointment nĩ tondũ wa maũndũ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa mekĩkĩte igũrũ rĩao rĩ we wĩbihevaga atĩa koguo ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ na nĩ wega ũmenye no ũgwe kĩgeranio kana no ũhũtũke kĩgeranio. A very important test is how you act when you can't feel God's presence in your life. Hĩndĩ ĩrĩa ũtaraigua Ngai rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aikarĩte kũraihu nawe rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahithĩte rĩ wĩbihevaga atĩa Mwathani arogocwo. When you understand that life is a test, you realize that nothing is insignificant in your life. Even the smallest incident has significance for your character's development. Every day is an important day. Na ndio sio Jakubu ikiwa kiri, blessed are those who endure when they are tested. Ndĩrenda kuga atĩrĩ atĩ o mũthenya rĩ nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩ tondũ o mũthenya ũrehaga kĩgeranio o mũthenya ũkarehe kĩgeranio o mũthenya ũkarehe kĩgeranio na o mũthenya ũkarehe kĩgeranio na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũmenya atĩ mũtũrĩre gũkũ thĩ nĩ kĩgeranio rĩ nĩ tuoyaga o kaũndũ gothe kanini wĩkaga nĩ kaũndũ karehaga spiritual significance thĩinĩ kana spiritual implications thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega umenyerere o kaũndũ o gothe wĩkaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ wareherwo mũndũ wĩna ũritũ mbere ya mũtũrĩre waku kana maitho-inĩ maku nĩ wega ũmenye wĩ kĩgeranio-inĩ wareherwo mũndũ ũgacĩrĩte wareherwo mũndũ wĩna maithori wareherwo mũndũ wĩna disappointment nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ wĩ kĩgeranio-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ life on earth is a trust. It is a trust. Our time on earth and our energy, intelligent opportunities, relationship and resources are all gifts from God that He has entrusted to our care and management. Indo iria ciothe Ngai atũhete rĩ hinya witũ na ũũgĩ witũ opportunities na relationships iria Ngai atũhete nginya indo resources are all gifts from God. Ciothe nĩ irathimo Ngai atũhete. Mũciĩ ũcio wĩnaguo nĩ kĩrathimo mũthuri ũcio wĩnaguo nĩ kĩrathimo mũtumia ũcio wĩnake nĩ kĩrathimo ona indo iria wĩnacio mbeca na indo iria ciothe wĩnacio ciothe nĩ kĩrathimo ũũgĩ na ũmenyo na ũhoti
ona hinya ciothe ti ciaku nĩ kĩrathimo ũhetwo nĩ Ngai. So life on earth is a trust. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, indo ici ciothe Ngai atũhete nĩgetha tũcirore na tũcimanage. No indo ici rĩ ti ciaku. We are stewards of whatever God give us. Ithuĩ tũrĩ arori a indo iria ciothe Ngai atũhete, including nginya ciana iria wĩ nacio. Ti ciaku, nĩ cia Ngai. Ngai nĩ gũkwĩhokera akwĩhokeire. Koguo life on earth is a trust. This concept of stewardship begins with the recognition that God is the owner of everything and everyone on earth. Concept ĩno ya stewardship nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe mwene indo ciothe na andũ othe arĩa othe na indo iria ciothe ciigĩtwo moko-inĩ maitũ na magũrũ-inĩ maitũ. When God created Adam and Eve, He entrusted the care of His creation to them and appointed them trustees of His property. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ, nĩ aheire mũndũ ũgwĩtwo Adam na Eve ũhoro wĩgiĩ kũmehokera indo iria Ngai ombire. Those who are trusted with something valuable must show the award of that trust. Andũ arĩa mehokeirwo indo cia goro no nginyagia monanie atĩ onao nĩ andũ mangĩhokeka na nĩ andũ wothi gũtũrastĩrwo indo icio. Mũthuri ũcio wĩ nake nĩ kĩndũ valuable, mũtumia ũcio wĩ nake nĩ kĩndũ valuable, ciana icio wĩ nacio nĩ kĩndũ valuable, indo icio wĩ nacio nĩ valuable, kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo nĩ kĩndũ kĩa goro na nĩ kĩndũ gĩa bata. Na nĩ ũndũ ũcio onawe no nginyagia wonanie atĩrĩrĩ, onawe wĩ mũndũ wothi kwĩhokerwo indo icio ũhetwo nĩ Ngai. Ũhonokio wĩ naguo nĩ kĩndũ valuable. Wakuĩrĩire Jesu Kristo mũtũrĩre wake ũkĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua. It costed Jesus Christ life, that salvation. Na nĩ ũndũ ũcio that salvation is valuable. No nginyagia onawe wonanie atĩ wĩ mũndũ wothi kwĩhokerwo ũhonokio ũcio. Maandĩko magĩthiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, at the end of your life on earth, you will be evaluated by reward and rewarded according to how well you handled what God entrusted to you. Na nĩ ũndũ ũcio atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, at the end of your life on earth, you will be evaluated. Ũkaigĩrĩrwo, ũgatuĩka evaluated na ũrĩhwo according to how you handled what God entrusted to you. That means everything you do, even simple daily things, has eternal implication. In other words, how you handle people, how you handle relationship, how you handle friends, how you handle indo iria ciothe Ngai akonete, nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkacokia kĩũria kĩa indo icio Ngai akwĩhokeire. So life on earth is a trust. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, unless you are faithful in small matters, you won't be faithful in large ones. Ĩyo nĩ ibuku rĩa Luka 16. Life is a temporary assignment. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 39 mũrango wa 4, Daudi akĩra Ngai, ndeithia kũmenya mũigana wa matukũ makwa. Na nĩ ũndũ ũcio mũtũũrĩre ũyũ nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, it is a temporal assignment, a temporary assignment. Life on earth is a temporary assignment. Life is described as a mist, a fast learner, a blade, and a whist or smoke. Mũtũũrĩre nĩ mũkuhĩ, mũrata wa Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega ũmenye atĩ gũkũ ndũgũtũũra kwa matukũ maingĩ, gũkũ nĩ ũrathiĩ. Maandĩko marauga, compare with eternity, life is extremely brief. Mũtũũrĩre nĩ mũkuhĩ mũno. Earth is only a temporal residence. Gũkũ thĩ no kũndũ gwa kahinda kanini. You won't be here long, so don't get too much attached. Gũkũ ndũgũtũũra mũno, koguo tiga gũtuĩka so much attached na maũndũ ma gũkũ mũhuro wa riũa. The things we see now are here today. Maũndũ marĩa tuonaga mekuo ũmũthĩ na rũciũ matirĩ ho. Andũ acio ũrona meho ũmũthĩ na rũciũ matirĩ ho. When life gets tough, when you are overwhelmed with doubt, or when you wonder if living for Christ is worth the effort, remember that you are not home yet. Na nĩ ũndũ ũcio arata akwa, arata Mwathani, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, mũtũũrĩre ũyũ
nĩ mũtũrĩre wa kahinda kanini. Hũthĩra mũtũrĩre waku wega, hũthĩra mahinda marĩa ũhetwo wega, ikarania na andũ wega, ikarania na family yaku wega, ikarania na ciana ciaku wega. Matukũ maya nĩ manini, makĩria maũndũ mothe twĩiguithanie na Kristo na twĩharĩrie nĩ tondũ wa gũcoka gwake. Ngai mwega na mũtugi, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũruta ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre ũyũ, na nĩgetha tũtikae gũikara ta twĩ gwitũ, tũikare twĩrigĩtwo. Rathima acirika aya Mwathani, rathima anake na airĩtu, athuri na atumia na ciana, ũmeke maũndũ mega, naguo ũgooci wothe Ngai ũgũcokerere rĩĩtwa-inĩ rĩaku na mũroguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ngai aromũrathima.